Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a kĩama gĩa KMPDU matinda makĩrũrũngana handũ ha gũkorwo mathibitarĩ matiganĩte makĩheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Makaya mao maumanĩte na kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kwaga kũmathikĩrĩria na kũmekĩrĩra matũ mbamba. Thutha wa mũgomo ũrĩa marĩ naguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari yaugire nĩ ĩgũcokia mahoya mao ma nyongerera ya mĩcara, no gũkinya rĩu maugĩte gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Nothing has been implemented. We have interns whose payments as per the CBA has not been implemented, despite all the previous interns being paid the same way in the last 7 years. But this time, the government has instead disrespected and disregarded our agreement, and they have decided to pay interns the wages they earned 25 years ago. Magavana nao marĩ na mathĩna maita merĩ. Mwena ũmwe nĩ maretia mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, na rĩu nao mandagĩtarĩ maugĩte matigũthondeka arwaru rĩngĩ rungu rwa kaunti nginya rĩrĩa makarĩhwo mbeca iria maiguanĩire. We have also noted that we had agreements with each and every county that they were to give adjustments to the wages that we had agreed. This was to be done in July. We are in December, and none of the counties has bothered even to look into those documents and implement. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ciothe manjie kwĩharĩria igũrũ rĩa mũgomo wa Jumatatũ tarĩki 23 na njĩra ya kwanjia kwĩra arwaru atĩ kiumia twerekeire matigathondekwo. But from Friday, they should stop admitting patients so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Ona kũhana oro ũguo, kĩama gĩa KMPDU nĩ kĩũrĩtie mũingĩ ũteithĩrĩrie na njĩra ya kwaria na atongoria ao nĩguo makaya mao marũmbũiyo na macoke wĩra. All Kenyans, call your MCAs, call your MPs, call your governors, call the president. We have to take care of you. And for us, as doctor, we will stay at home. Mandagĩtarĩ a kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ marũrũnganĩte nginya thibitarĩ-inĩ kĩũmbe wa Nairobi Hospital thutha wayo kũrega gũtambũra kĩama kĩu kĩa mandagĩtarĩ na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio gũkorwo na ngucanio iria ihutĩtie mandagĩtarĩ na mĩcara ya igoto. This hospital was once a premier hospital that served Eastern Africa and Southern South Africa. But we are seeing going perpetually being driven to the dogs. Right now, as we speak, there's tension within this hospital. If by tomorrow midnight we don't have CBA at the hospital, then the guards will be protecting the buildings. Nĩ mahete thibitarĩ ingĩ kĩũmbe mũkana wa kũhinyĩrĩria mandagĩtarĩ arutani arĩa mahumbwo thũmbĩ na njĩra ya kũmarutithia wĩra na kũmarĩha mĩcara ya igoto. Once interns have graduated, once they finish internship, they get employed in all the facilities, in Nairobi Hospital, in a faith-based organization. So the employment terms of doctors across board is well in the labor laws, is guided in the labor laws. So we will not allow any exploitation. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩhonia gũtanagĩa na kĩgagayo thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.